Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio ruhonge rwa macani goko rwa KTD goko bũrũri-inĩ ni rutabanĩtie mihango ya kuheana ũtungata wa ũrigitani kũrĩ arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mihango ĩno ĩgĩũka na muoroto wa kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ ka arĩmi amu kaingĩ rĩrĩa makuruhanaga na ndawa itiganĩte cia kũhuhĩrĩria macani rĩmwe makĩrutĩra wĩra ũcio heho-inĩ na kũrĩ mbura ũndũ ũrĩa ũtohotomagia ũgima wao wa mwĩrĩ. Ni mihango ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũtwarĩirwo arĩmi a macani mwena wa Kagaita kaunti ya Kirinyaga. Mihango ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa macani KTDA na muoroto wa gũtigĩrĩra arĩmi a macani nĩ mathũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Kuma twambĩrĩrie wĩra from July gwĩciria nĩ muonete maũndũ barĩa mathiĩte magĩcenjaga. From July price ya manjani maitũ nĩ ithiĩte ikĩbacaga to the extent nowadays average is about $3. Kĩrĩa kĩngĩ tũreka nĩ maũndũ ya mũrona tũmũthĩ tondũ tugaga health yokaga ya mbere. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KTDA Foundation Sudi Matara, arĩmi mathurimĩtwo mĩrimũ ya kansa, gũteng'era gwa thakame, mĩrimũ ya marũngo, o ũndũ ũmwe na cukari, na arĩa marabatara ũrigiti makĩria magatũmwo thibitarĩ itiganĩte. Kutoka Central hata tukienda huko Nyanza, huko pande za Kisii, na tukiangalia pale Kalenjin land, kitu moja ambacho tumeona ni kwamba kansa ni jambo ambalo linasumbua wakulima wetu. Kwa zile medical camps ambazo tumefanya karibu 10 mwaka huu, tumeona ya kwamba prevalence karibu 5% ya wakulima ambao tunaangalia wako na kansa. Mihango ĩno ĩgĩũka na muoroto wa kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ ka arĩmi amu kaingĩ nĩ rĩrĩa makuruhanaga na ndawa itiganĩte cia kũhuhĩrĩria macani rĩmwe makĩrutĩra wĩra ũcio heho-inĩ na kũrĩ mbura, ũndũ ũrĩa ũhotomagia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arĩmi. Mkulima gũtĩ factory ũngĩthi wĩgue mũrĩmi akĩminĩrĩra mũno no gũtũrathi na mbere kinga mkulima kwĩna andũ mekarĩte ndĩ moke na mpango barĩa kinga mkulima ekwambĩrĩria gũteithia arĩmi. Wakulima wetu wengi ni wale wako above 50 years wengi wao, na tunajua ya kwamba this is the cohort that is predisposed to lifestyle diseases, and that is why we are going back and saying I think we need to change how we operate as farmers. Nĩ tũkoretwo tũnorito tũkĩthi kwetha ũrigitani kĩrugoya na kĩakara na rĩu tũgoka gũkũ no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ ũrĩa ũkĩte wa free. Mihango ĩno ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 mwena wa Kagaita. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nega muno Njenga wa Wambui. Atongoria a kĩama gĩa KANU thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ mahinyĩrĩirie mũtongoria wa kĩama kĩu Senator Gideon Moi athiĩ na mbere na kũnyita mbaru ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, makiuga atĩ noyo ngwatanĩro ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkahotana gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Atongoria acio marauga atĩ ona iturwa-inĩ itiganĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na arirũkia a federal ngũrani makĩhĩtahĩtanĩra na ang'ethanĩri a ciama ingĩ. Na nĩ twagathĩrĩria candidature our national chairman Senator Gideon Moi onake arũgame gĩtĩ gĩa president. Nĩ twĩharĩirie wega tondũ mũthenya wa mũthenya tuoya list ya aspirant arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Kiambu. There are more than 200 people na no maroka na ingĩ marũgama governors, angĩ marũgama senators, angĩ marũgama women rep, MPs and MCA. Ndĩrakaribisha mũndũ wothe ũrenda kũrũgama governor na kĩama gĩa KANU oke tondũ haha ndĩna confident atĩ gũtirĩ mũndũ nĩ gũgakorwo na waragania. Niĩ no ngorwo itarĩ na mbeca nyingĩ no nĩ njũĩ ona arĩa me mbeca nyingĩ mangĩũka kĩama gĩtingĩtĩkĩra tondũ kĩama gitũ nĩ corruption free. No nyende kũria atumia othe marahũke moimĩre gũtirĩ wĩra ũgũtũrema. Na nũramenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna ũhoro wa 2/3 gender rule. No nyende andũ mathuri atumia na matigathuri atumia atĩ tũtirenda gũkorwo twĩ flower girls. Nĩ tũĩ twĩna
twina confidence ati no tuhote kuruta wira na tuhote kuruta wira ona wegega gukira uria arimi marutaga. Na tugithi kule kaunti ya Kiambu ni ati borithi mwena wa Gikuyu kaunti ya Kiambu ni mambiririe uthuthuria wa thutha wa ciana igiri cia tuhi gukwira nyumba mutino-ini wa mwaki ituri ria Karinde o kuu Kikuyu. Kihumo kia mwaki ucio wa utuko gitikiramenyeka tara mwandiki wa mohoro gwitwo Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Borithi kuma Kikuyu ni marathuthuria kihumo kia mwaki uria uracinire nyumba ya rumu igiri itura-ini ria Karinde Kikuyu kuria ciana igiri cia tuhi iraheire na gukua. Okiroro no kiingira ni urarigwo mwaki u iraheire na gukua. Okiroro no kiingira ni urarigwo mwaki u ha mwena ni wa nyina ni kuo uhireire makiria kuringana na ciana ukona mwaki ucio titauma munene tondu korwo ni gutharirwo ciana icio ni cingihotire kuhonokia. Iramenya ithi mwana mwaki kana wakirio ni ciana ciagitiga wioni kana ni atia guthire na mbere no ni kuonania mwaki ucio agiuka akorire mwaki wioni ni tondu haria haima ciana no ahote gusomora ciana icio akinye makinya meri uguo asomore ciana na ciumenja akiri haria Gikuga akiri haria. Kuringana na andu a itura aria maretekire mbuya nyina wa ciana ici marauga nyina wa ciana aratigite ahingira ciana ici igiri nyumba na agicoka arakora nyumba ikihia. Mwaki ni urariga uria ukire tondu mwana uria munini ri niwe uhonokire na cio ciana icio nene cia miaka 13 ri ciuma karumini kara murona kara kiharia na hatiuma hatire ti hake na bau ni kisukata giki gigekirwo kogo sana icio ningihotire kuruga riu ri ni kuonania kundu guku titakuma mundu ni tukwenda tumenye wega uria uhoro ucio hana. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka borithi makihunga nyina wa ciana ici mahuri guku nayo mere ya tuhi tutu Liam wa miaka 13 na Ng'ang'a wa miaka 6 igitwaro nyumba-ini ya kuiga mere ya City Nairobi. Riu hau ndingiuga ni ciana aratigite tondu thaici ona ena kiria bandage guku moko ati kuria gukigeragia gukibunja mabati nigetha akiruta ciana. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karinde Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.